Ndĩ mũrata wa nyina wa Jane, na Jane nĩwe ũrĩkĩtie gũtũtiga. Ararĩ na kana kamwe, na Jane she's a graduate, na arokĩte oro wega thigũkũ ũrĩa arĩa angĩ mokaga. Nĩ araumagarĩte akĩgeria kana no one ũteithio wa wĩra, na ndarakoretwo a succeed. O ta ũrĩa ndauga nĩ graduate, kuma graduate ararĩ na mwaka ũmwe na kĩndũ, na oka mũciĩ maratiganĩte na mũciari rũcinĩ oro wega, na mũciari etagwo Esther Njeri, endagia thoko ya Kangarĩ, twĩ thĩinĩ wa Kangarĩ ward, Kĩgumo, Murang'a County, na endagia thoko ya Kangarĩ open air. Na hĩndĩ ĩyo e thoko arahũrĩirwo thimũ ithaa rĩa thinacara na nuthu kwĩna mairia, arerwo nĩ neighbor oke. Na rĩrĩa arokire arakorire mũirĩtu wake nĩ arĩkĩtie kwĩita, na nĩwe Jane, na nĩ ararĩkĩtie kũraga kana gake, na matirarĩ na thĩna oro na ũmwe, no nĩ marĩ na kana maratigĩtwo nako, na nĩwe last born etagwo Michuki, e grade 9. Na mwanake ũcio nĩ arakorete sister yake ena kamũkanda, na aramũria, "My sister, ko ũreciria kwĩgera ngero?" Nĩguo aramwĩrire, "Aca, ndĩrenda gũthondekera mami neti ya nyũmba." Na aranengera brother yake ciringi 200 o kũmũ-convince nĩgetha amweherere. Aramwĩra athiĩ agũre kĩratũ. Kamwana karakena mũno, karateng'era kũgũra kĩratũ, gagĩcoka karakora sister yake nĩ ahingire, na kũhinga kũrĩa arahingĩte na agatiga ahang'ĩte cabi. Ũguo kamwana nĩ karamĩkire kũhingũra thutha wa kuona nĩ gũtukire, na kaingĩra karatũngirwo nĩ magũrũ. Na tondũ Ngai nĩ aragateithĩtie, gakamba kũria sister yake korenda kwĩita kona ena kamũkanda. O rĩmwe nĩ karasensire nĩ gũthũkire, tondũ karagũthirwo nĩ magũrũ ũthiũ. Ũguo kamwana karacokirio na thutha. Hĩndĩ ĩyo thaa 1 nĩ ĩgĩkinyire, thaa 1 na kĩndũ, karathiĩ kwĩ neighbor wĩ haha, na eta neighbor, neighbor nake nĩwe ũrahũrĩire mamu wao thimũ. Mamu wao nake areta nduthi, aragĩũka tondũ arerĩtwo ũka mũciĩ na ũhiũhe, no ndarerĩtwo nĩkĩ. Koguo o ta mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩhũrĩrwo, no nduthi aroire noka arakĩingĩra nyũmba, na atumia maramuma thutha, neighbors aragĩkora ũrĩa kũhana, aroimire ona nja oigĩte mbu. Ngwenda kwĩhoya mũno, especially thirikari itũ, thirikari itũ nene, thirikari itũ ya Murang'a County, maitũ witũ Madam Njeri Maina, ũngĩhoteka Ngai agũteithie, ũkai mũtũteithie. MP witũ Mũnyoro, MCA witũ Mirara, ũkai mũteithie bamĩrĩ ĩno. Nĩ bamĩrĩ hũthũ, nĩ bamĩrĩ ĩrenda support na njĩra nene mũno. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩrĩ aciari a megũthika, na tũgũthika kairĩtu gaka na mwana wake kũrĩa Marumi Kĩgumo hau mũrĩmo, na tũtirĩ na hinya ona ũmwe. Nĩ tũgũcemanĩtie na bamĩrĩ ĩno nĩ hũthũ mũno. Tũikaraga gũkũ mburoti, onokorwo twĩ mũciĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, twĩna ũritũ financially, nĩ tondũ na ndagĩka ĩno kũrĩ ona maũndũ marĩa mateng'eretie bamĩrĩ ĩno, na rĩu gĩkĩ nakĩo nĩ gĩkuũ nĩ gĩoka, nĩ mĩĩrĩ ĩrĩ, na rĩu harĩ na nditi.